no ndireka uria ndoroya mahiga ni kora rori ikirutwo mahiga ni kunyona ndatitika omeri akarindi no ni Okay. Muthuri wothe wi ngari kuma muthi buti yaku yakorwo na mibuto etatu yakorwo na mibuto etatu na iratu Kia ucenjia niki tuikarage twi smart. Oh yes yes ni tugithio na gathabari na nyina eru ona kuma nginya na ikuru na turathi na tucoke ni hithago ino ere ngari-ini na ngiumia ngari ngitire ni akunjuria no arika no akua muraini to ni aramenya tiu to ni aramenya no uthio nywe gathibu no witikire mubuto-ini nema eni akiwe muthea wake uracionora ndungata ya Ngai niki mwikete nake miaka 40 niki kuato yaramenya nini time na njire kanju abukero rekiraiaga kio kanju ndimire kanju muturekereria aria ari akuru ona jamu-ini moka ngarugama ngatua Kero ngari kidogo ningi kioro ciaraihiriirie ugiukira ni ukoragwo kimenya ni gukinya atumia athuri mahuritwo marunekeria kwanja ria mecio cia nyumba mahuritwo maruneite magikabea atangikinyire switch na akithie kioro muigua thituru iguru kurugucu kaigua ningi mutumia ogete Ngai ndingi ndawagwa kaigua muthuri akiuga tokugwa ni maima akero ategwa uguo akero ategwa uguo dia komaka ne kuhura na mobu ukira baba na thuri nyumba ona kwe dasta mugure mobu ere yakuhuro ere inyitagwo kimuti kahura maundu ma makinyiragwo na mobu tunyaririkire monia Etha thita muthikiriria tigaritie ndagika 16 a man full of wisdom wakarede stay close to him. Thank you. I am impressed. Thank you. Tell man Kush he is my mentor. Amina, welcome. Father Mutero, I'm humbled, Father Mutero. Honorable Serafina Kenyajue kundu gwitagwo Karatu. Na Michael Jogu akifirigu asante sana PK wa Mso ametagwa Jaribeba JB arauga man Kush ako sawa kabisa. Samuel Maina Mataiga Utaring Road asante sana pamoja sana my sister Gaithia man Kush na Dagitari Murithi wa Kangara na mundu ni mutumia wetagwo Mama Njoki Gatha ya Subukia. Thank you Santi so Murithi much. Son of Kangara. Ona munyere wa waya ni akugeithia sana mutabo kada batamuno munyere wa waya kegwire ndumiria cigo ku man Kush tutingirikia gucithoma ni nyingi muno muno thimu yako hemo ndo atiriri for sure your show is full of wisdom and not only an ordinary one but a transmogrified spiritual one. Ongeza volume metabo from Chuka. Aigwa. Not just ordinary one, but transmogrified. Transmogrified. Toria mukulima transmogrified niki. Onafika kumuria uge. Mukulima era mutumia wako transmogrify. Mukulima. Damu safari arauga dere wakinatwa sako. Naweka gari parking nikuje kwa mitambo. Walai. Come. Ne okay, better late than never. Kazi 15 no ageithio ni mwangi wa Kengero. Ndageithika sana. No ageithio ni kadengia ucio no ajira ngigutumite
message hakwa na haku. Gotea wakarindi sana, full of wisdom, yuso iko juu. Vazi zipi umesoma? Wow. Wamestikira gwelire. Mara ya verses. Alikuwa twasiweta muno Datida de mukenu. Daririkana omuthi. Ni murahutia. Ateuliza wakarindi yeye anabebeaga nani? We mind your own business. Hi man, kushalimia mrembo wa studio. Yukiwa ameato. Kavari kavutiri ebu. Kavutiri Gatoa kavutiri. Kavutiri ebu. Ado ito ni ega. Nini nyerete ado ito muno. Pastor Kuz. Naongea ukweli ni mtaro. Ado ito ni avata muno wakarindi. Ate bibi yangu anaambianga watu anapendanga sana kama sina pesa. Nagathie kuga twauri mure twari aria nite tutana thoma tondu wina mbeca ni gukindiria mucie utari na mbeca yani ndunguka mwangi tutingiongererwo mathaa tondu tukirikia haha Jomo aragiuka nyundu wa kiria Jomo wanyathira na Jomo wanyathiro nake ni akunyandikire message no ndona ndikumithoma Kush Jenga Wanyandu marauga thanks man Kush na wakarindi gwakwa riu ni kwagira oni kuga ni kieka wow thanks man Kush na wakarindi gwakwa riu ni kwagira Kush Jenga Wanyandu ma toko akirithini na tithero nakena nyito na uciesi ni ararega kumuhe bodi Broku maju jasi your tunes thank you asante sana no akarinde gwire undu umwe anu agethio ni Peter wake abuthia gwire undu umwe tugutura turi arathime amen no na ikeno kira tukora nakio amen ithio tutangi kura Erastus kutoka engineer tumekuona wasalimike sana Mankush mere makomene Ulia marero ma magakwenda thutha-ini athuri na atumia itigo turamera othe no the gutire mundu ithu tuthuraga we are not during anybody Ose wakamogia sana akiaria gukwana magethio ni George Muhia koga tundu sawa graja ona twetu nini no ngurathimo tutu 50 okay ni atia we ona Johanna White tumwene kinare kwa Edward amekusalimia sana asante sana tunataka taikomi oguo ndungata yake tunataka taikomi nigwenda conclude na kugatirira ni njue micii ni irahona nigwenda conclude na kugatirira as we grow we should mature uria turakura no nginya tugimare no riu andu ingi makuraga magacoka njono-ini magathie haria ha guconoka ugakuraga thuri ikuru ni maraconoka tumia akuru ni maraconoka ndari macaka ya karurai ndona muthuri ni smart no athinikirite furana ukimurora uguo furana ne theru furana ne theru ni mutheru no mubuto ni mutheru no agathinikira furana tondu tanakirwo to be sharp as far as Riohana Teru kapurana gaka kwa die gaka tiga guthinikira kagwagira mucibi isi no riu ri muthuri ni mukuru nena ciana ngima iraona ena mutumia haria umire no ni magire gukura marareka ahurwo ni njono barabara na ni ahoire rwimbo na keina haria mbere neinire so guti mundu taramuona na ti muthuri utari na indo ciake muthuri ndahotaga gutonyia cindano uthi atumirire shati kibungo na ibungo nyingi cia thurire ni ituikaga giki kianda haha thaini nona toni o harega tha kidogo na riu hega thari hakonania fethi tienge ngacu muno tondu shaitani arendo muthuri wa reconokera asabe aconoke jono ugakora muthuri arorete kanitha ena nguo njega ena kirikaniro na mabuku mothe ma githomo no t-shirt yake ha iguru ri ni ndaruku ha iguru na mutumia nionire no ni ndanamwira athia gaconokere na ku ona hindi twiriga guthi kugucania na mukwa uria wa Tag of War kanitha witu wa Joy Center tugucanitie ri muthuri umwe ndio imire ku akiona athuri ni turagucio ni atumia agiuka bande itu no ti wa kanitha ongerere akigwa agwa ri mubuto wake no atumukanire uru hagatagati
ingĩkamũgĩrĩra ũngĩ ngari-inĩ rĩ tondũ niĩ nĩ nguaga niĩ ndiguaga ũndũ itekaga nĩ kwĩmenya nona ndiguaga ũndũ itekaga ngĩmũgĩrĩra ngĩmwĩta thiĩ wĩkĩre mũbuto kũrĩa no mbere akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndwarai tondũ ndiahota kũhingũra mũcibi nĩkĩ ngĩthiĩ kũmũhingũra mũcibi rĩ mũbuto warĩ mũnene wanyitĩtwo nĩkĩ nĩ mũcibi ũyũ ũgĩikũrũka gũtirĩ kĩga itonire tondũ nguo ĩrĩa ĩ thĩiniĩ rĩ ĩhana ya brother ya ngoma tarũkangĩte na mũtumia wake rĩ ma nĩ ũyũ ũguo ma nĩ ũyũ ũguo no arenda aumĩra kũu nja wakarĩndĩ witũ niĩ ngĩcoka ngari-inĩ ngĩoya ciringi 1,000 ngĩũka nginya mũthuri ũcio ngĩmwĩra ndũkagũre nyama na ndũkagũre kĩndũ kĩngĩ ona kĩ thiĩ ũgũre tũthara mwaki tũigana tũna ya mũthuri ũcio akĩnjĩra wanjĩka wega gũkĩra ũrĩa ndĩrekwo nĩ ciana ciakwa wakarĩndĩ nĩkĩ kĩratũma tũikare na ũrimũ mĩciĩ na ũrimũ ũcio twĩnaguo mũciĩ nĩ ũgatũtigĩra njono gĩconoko nĩ ũgatũtigĩra gĩconoko nĩ ũgatũtigĩra gĩconoko na korwo andũ ta ithuĩ nĩ tuonete chance kuma rĩa ndanjĩrĩirie wĩra ũyũ rĩ nginya ũmũthĩ rĩ na korwo nĩ tũthikagĩrĩrio rĩ ona maũndũ marĩa tũraigua mewĩte mere Nyĩrĩ rĩ tũtingĩmona mũndũ akanyita kana agacoka agathika nyũmba ndagĩka ĩno ngĩũka rĩ ndaigua ningĩ nĩ harĩ ũngĩ wanyita kahĩĩ ũcio acinwo rĩu ĩno nĩ mĩtugo ĩrĩkũ nĩguo atumia maũrũrie gũkũ makiuga nĩ twagire athuri nake ũyũ tondũ Ngai nĩ arenda aconoke nĩ tondũ ũrĩa ahũthĩrire ũrimũ makĩiga gũconora ũkaga gwĩciria common sense ĩgakwaga completely wakarĩndĩ ndĩ mũkũrũ na ndĩtindangĩhitha mĩaka ndĩ mũkũrũ but let me tell you something akira urenda kũgathĩrĩria hau nĩkĩ if I go back to the street right now my God I can go home with virgin kurekereria mbuthi hati hau ki for example si wazee ukumbuka kuhujia maũndũ maingĩ ũria aya mathikĩrĩirie nĩ moĩ Man Kush no nĩ moĩ Man Kush no Man Kush twakwa macũrũ vana nĩ Ngai kũhoreria ngahorera ngacoka ngahũthĩraga magũrũ maita maingĩ nĩ wakorwo wĩna ũgĩ ũkahumbwo no magũrũ manandeithia magũrũ kũra ti gũthiĩ ta thoma rĩrĩ 1 Corinthians chapter 6 chapter 6 verse 18 Akorintho wa mbere 6 verse 18 18 Akorintho wa mbere 6 mũhari wa 18 ugĩte atĩrĩrĩ ũragĩrai ũmaraya ti mũhoere nĩ nguga ũrĩa wanjĩra atĩa nguga wanjĩka ndauga atĩa ũragĩrai ũmaraya ndũrĩkie ũguo wanuma na iromo ndauga atĩa Akorintho wa mbere kĩongo gĩa 6 mũhari wa 18 ugĩte ũragĩrai ũmaraya reason rĩhia rĩngĩ o rĩothe rĩrĩa mũndũ ehagia kĩhumo kĩarĩo kĩnja ya mwĩrĩ no rĩrĩ mũndũ wa kũhũra maraya nĩ mwĩrĩ wake mwene ekwĩhia tondũ ũngĩgĩa mũkingo nĩ mwĩrĩ waku wehia wagĩa syphilis wagĩa kangui wacinwo he andũ aiguo kũhĩtĩria Ngai nĩ mwĩrĩ waku we mwene mwĩrĩ waku nĩ mwĩrĩ waku wagĩa gĩconono pastor arabunjagia crusade ahunjĩtie arona mũtumia arona mũtumia ũcio akona ũthiũ nĩ Pamela nĩ familia nĩ aramũmenya na akona mũtumia ũcio rĩ ekahĩ ka mĩaka ta 14 aronereria hau igũrũ o rĩmwe aramũmenya nĩ ex
Ni mutumia uria riu kahe mutumia one kana kau aronagiriria ithe ni muhunjia akihunjia ari iguru arigo yes praise and worship ukai tuthi na mbere na nyimbo arakura arora niki agitigite ikinya unaona thoni icio rĩrĩa igua Ngai akiuga ndũgatharie rĩ ndũgecia atĩ nĩ ũkũhira mwarĩ ihu onda kũrega nyũndũ wake no conokaga na tũmaũndũ tũmwe twĩ thoni twĩ thoni niĩ Ngai agĩkorwo harĩ ũndũ ndĩtigĩrĩte nĩ thoni nĩ kũrwara nĩ thoni na kũhara na menya he mũrimũ nginya kũrigitwo nĩ thoni nini process ĩrĩa ũgeragĩra nĩguo tuĩke kamũrimũ kau nĩ gakuma mwĩrĩ no twakĩrwaraga huyu tutwathia mohĩndĩ warĩ hau ageka atĩa mũhĩndĩ akwĩra kijana anakuja tena najua sheria kuna kunywa maziwa siku 7 na pombe na ukidungwa urare pale nje kidogo toringa kucida nuriga na cida no ndiciatherukagio mwana ciatheruka yaiganaga karamu gaka cida no na nĩ athecaga na ta mwaka mugima agatheca andũ othe yathecaga kĩ erigitaga kĩ erigitaga kĩ kadori muni aca no kũria ndũĩ mũndũ ndoĩ arĩ ruo waringa gwe mwe ũgathiĩ wĩnyitĩrĩre rũthingo ũguo ũgathiĩ nginya rungu rwa kamũtĩ ũgakora angĩ hau makomete ona hei rakomire hau mwanake agĩkia Ngai ona we ndainuka rũciũ tũcemanie Kasarani takorwo-inĩ ũhoro ũcio wa karĩndĩ ndagĩthomera honani ndigagĩthecwo rũciũ kana ndĩthecagwo atumia tũraga ndagĩtarĩ ũrĩa watũthecaga etagwo Kĩbuĩ nĩ akuire mathiaga kwĩra atĩa harĩ njini mathiaga kwĩra atĩa kijana umekuja tena ndio arainainia kacupa kena waiti thĩinĩ akona jua sheria hakuna pombe siku 7 na maziwa na ukidungwa unarara pale kidogo kwanza hapana enda nyumbani akaguzio gĩcairenji kĩigana kĩa ng'ombe akwĩra toa nawe mwanake mũratwerirwo kamwana akorwo ndũkũruta nĩ ndaihu ahũrĩrĩirio Jamai mwega atiro gĩtũthekerera ndũkananjũrie kandi mwega rĩngĩ wa karĩndĩ ũkenumaga thimũ-inĩ rĩu nĩwe twagĩtiga ndũkananjũrie kandi mwega mũndũ agĩka wĩ thayũ Ngai igua twaire gũkũ mũthikĩrĩria ndĩ thayũ mũingĩ mũno karibu sana Pastor Kuria Bishop mũthuri thayũ tũcindanega arigitaga kĩcinda yainagio gatawa kainagio na lefti na cindano ekagwo ũguo na right nĩkĩ wĩkĩte hĩndĩ ĩyo itwo homa ũthecwo rĩu kaingĩ homa nĩ ĩrutaga kĩmia na rĩu ũrona akarĩndĩ aramira maita mana atĩ harĩ na ruo athecaga hĩndĩ ruo kana wathiaga wĩnyitĩrĩire rũthingo ũgacoka ũkarwara rĩngĩ ũrĩkora rĩu nĩ maũndũ wakarĩndĩ tũrĩkirie program athikĩrĩria happy Madaraka Day happy blessed Madaraka Day to you ngai hau inũkai gũthomithĩria andũ aya nĩ njĩra na athuri mararirikana ũndũ ũcio na ndarenda kwĩra mũtumia wake anarwara akĩrĩ ithuĩ tũreragwo waririkana andũ hau thikĩrĩria ta mwegũka happy Madaraka Day kuma kũrĩ timu mahuti ya mũndũ agomanywo nĩ nyenetwo na nĩ Monday ithaa kĩa mcirĩrĩ I love you njĩtagwo Wakaresh
Thank you so much. Asante sana Gemishiumaga na Mushi. Burega mo no maklia rora ni kilia kana roi ni kilia. Tafarira ya hutia modo. Galasia mwanya kore Muthuri Bishop Post Paul Kuria. Asante sana odomo na wakaridi wa David. Riu ni twaruge itha na itha riri giriguri. Cenjie gia tondu gikeno. Na itha ria kindu gigwitwo Kurashuria. Ni hakwa ni jabere nitumakiria itago Jomwanya thire kinyago ikinya tutirithie hamwe ginya cia ndega atha cia gugitigana ni ebereda ya tabiri tafadhali ito ni tutorana ikinyago ikinya tafarira-ini ya Arashuria na Jomwanya thira na Bosco bas tikade ikane ndo mode mege security Bosco korokere kondo goko Jomwanya thira na Bosco aya good one no ni kogya thimu ciaku imwe igire ithatu nigetha nie nawe tuteretange tabetelane welcome mama buko Rashuria mwe pasta kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakani umanishaji agoretiera iyano mishie ni ndogo ndiakagwota ya wakini eto ikire heu gaido ateithirie bururi uyu Rashuria ni tunega tituke ngoro Joy wa masharia Hago de dambura gota querenda mato
ndonire nguo ciaku matigari mambagitiria waotherete nokainoko kenungaga takairia rori chungi atena niete njambanda kona na maito penyitereire na thutha konyitete ciande ikeno bio ninge mucirie na oge thengeo na wamethambia no iri nunga kaewe shiragio kondiga nyumeta ihiga Renjio nongero temithie higa-inĩ kaigua ngĩcaya ndege ya kũrĩa kana kũnyua ona ũrugarĩ ndũkaigua ngĩgwĩta ũndeithie njugi atĩ na niĩ tĩ njamba ndakuona na maitho wenyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande ikeno bio ninge mucirie na oge thengeo na wamethambia no iri nunga irire anda toire ngoeta oende kekweli kagereria mwana kendo kanige karaka kwa mona gakae wangorokie ithendo ire nduereire kama hona ndimenye chungi atena nieti njambanda kona na maito wenyitereire na thutha konyitete ciande ikeno bio ninge mucirie na oge thengeo na wamethambia no iri nunga chungi atena nieti njambanda kona na maitho wenyitereire na thutha konyitete ciande Joy wa Macharia igagũthetha mbura gũtakĩrĩ na matu rũthiomi rorora njarĩria na rũnĩ rwaku ire na heho githioragia mwaki kũngĩ ramĩka na ĩmĩromo na mbũnire thutha njugi atĩ na niĩ tĩ njamba ndakuona na maitho wenyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande ikeno bio ninge mucirie na oge thengeo na wamethambia no iri nunga toire ndĩciragia ndona gatarĩ iroto ingĩamenyire tiga ndonire nguo ciaku matigari mambagitiria waotherete nokainoko kenungaga takairia rori chungi atĩ na niĩ tĩ njamba ndakuona na maitho wenyitĩrĩire na thutha konyitĩte ciande ikeno bio ninge mucirie na oge thengeo na wamethambia no iri nunga kaewe shiragio kondiga nyumeta ihiga Renjio nongero temithie higa-inĩ kaigua ngĩcaya ndege ya kũrĩa kana kũnyua ona ũrugarĩ ndũkaigua ngĩgwĩta ũndeithie
ningemushirie naoge Thenge ona wamethambia no irinunga Nirepirere anda toirengo etago ende Kekweli kagereria mwana kendo kandige Karaka kwa mona gakae wangorokirie Kidendo irenduereire kama hona ndimenye Chungi ate nani ate njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyiteke siende Keno vio ninge mushirie naoge Denge ona wamethambia no irinunga Chungi ate nani ate njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyiteke siende Keno vio ninge mushirie naoge Denge ona wamethambia no irinunga Thank you Tijaba Arabutobelia Etafarito officially thank you so much Lekeno Labatora tabe tuirane welcome nataka chukue simu yako 1 2 3 tuirane welcome tadogo negwo kiri amvapo yes tubonga mimi na wewe nejigwa katika randia nawe nasikiaga mzuri mimi nikiongea na wewe amvapo Hello Inoro Enyomo. Jambo. Ona jalo. Mimi niko fit tena sana Karafuu. Pia wewe tunakupenda wewe ni semenzi yes. Nilikwambia siku ni wewe ni semenzi. I told you so too. Sasa wao kibata ndio wamasari msalimie na Wanjiro wakomenya wakamano. Tualumuru na Emma Kakaro na mrembo anaitwa Mama S. Yes, Mama S. Alafu kuna Mokela na Mose wa Mbao na mamangu Meru anaitwa Susan Ngwe mundu adarakanili kao kuna Sawani kuna Jeremy mamangu Pende babangu Bemene. Isiangu ya nikadure. Alafu ulize ndio wa mazari kama amekulanga nini. Yaani friend anatupeleka na riengi na kiosho. Wewe niwekea ngoma bila siro namba ya siro namba ya kana siataya. Yes. Maana zaidi najua kuna wale tu wako kwa utamu ila ukula asali lakini sasa yuko kwa utamu. Asante. Tuka Mungu wangu. Good one. Shuka Mungu baba. Igwa sasa. Aya, Inoro. Hello Inoro. Jambo. Hello Inoro. Anga mothe de mulagire kwaria nani? Ngi muno Karafuu. Hello Inoro. Jambo. Hello Jomo. Ni yaji. Yeye mende mlima totally molo. Kwa atia dadi? Ukila my friend yori okuwega. I'm here inside forever living. Wega na ketuge na zai wa Jehova. Ucio niguo turabatara. Otherwise no tumba na pasta kuria ni wage ukatwa gweta na woka na boss kwa maitatia. Atiri undu ungi. Atiri undu ungi tukese. Mpaka che. Ndakeigwa mundu gwitwo Karafuu mundu gwitwo mshito aca wa marigiti ya gukira nigetha tukoto twakeria muti urugari wa mwatu wa Inoro na mundu gwitwo Mukera na mundu gwitwo Pastor Isaac
meta yari moro na ithe wa jade meta yari maikare mechonjo na modogwe tuo irangoa pankona wa kamano na rusu wa ciana na modogwe tuo jago ni ekagara na modogwe tuo Jennifer Mareira marauke onde. Asante baba yangu githariria kuria tuli moro chonjo ne kugeia gadere iswe agwa yode atuli moro. Asante baba yangu chonjo. Ngadi juyaja. Ngalatikani ajuyaja na mutumia wa mujiye kana mutumia wa mburi. Ndamenya hali arogameire. Ati dauga neshiro kamuranga. Ithe wairi moisi ne dasigana. Oria gwakwa nyumba na gutiro ndureka. Mukagwa urathimo wa mwira meeting. Nemocemanio riko tenagwo ithueri. Nanie ndejuiaja ndigitweka mukagu na ndigitweka nyina watwana tou twaku nukira mukagu na toma wa twaku ne maisa ithe tura ria wasuria ndeigate. Na thamaki utirio ndikekire na ndare mufataru onengeririe kiandege bakwiturura nie ndejuiaja ndigitweka mukagu na ndigitweka nyina watwana tou twaku nukira mukagu na toma wa twaku ne maisa ithe tura ria wasuria ndeigate. Honorable Dennis Itumbi baba kamone nie ndejuiaja ndigitweka mukagu na ndigitweka nyina watwana tou twaku nukira mukagu na toma wa twaku ne maisa ithe tura ria wasuria ndeigate. Studio 56 wakwira muko wa family kidaga itheru naguo iruma mutumia ndiagaire ndaheo tondona ndaga kuria ngimarĩrĩa nie ndejuiaja ndigitweka mukagu na ndigitweka nyina watwana tou twaku nukira mukagu etoma wa twaku ne maisa ithe tura ria wasuria ndeigate. Oria gwakwa nyumba na gutirio ndureka mukagwa urathimo wa mwira meeting ne mocemanio riko tenagwo ithueri nie ndejuiaja ndigitweka mukagu na ndigitweka nyina watwana tou twaku nukira mukagu na toma wa twaku ne maisa ithe tura ria wasuria ndeigate.
Wisdom Studio. Tiga kodera mahida no tiga kora githaka ikwenda ukenothiu gutiri undu mwero kiuga tiga no maria ndanero njira uria urakienda na yenya mahinda ni pesa nainai ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda tiga kuria rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda ikaende sana Peste yakwa ni wendete nyimbo ciakwa indi kuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe ayohanire tukirwarire itumia nainai ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda tiga kuria rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda ikaende sana Salimia Jackie Washira aliyokulia Kirinyaga County. Tokona tawana mwela wangu koninira mathina mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu kodoragwo na nawone ateniende jui hore deremirie nderi ciothe tumagogo nitaki ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda tiga kuria rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda ikaende sana Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio. Tiga kodera mahida no tiga kora githaka ikwenda ukenothiu gutiri undu mwero kiuga tiga no maria ndanero njira uria urakienda na yenya mahinda ni pesa nainai ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda tiga kuria rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda ikaende sana Peste yakwa ni wendete nyimbo ciakwa indi kuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe ayohanire tukirwarire itumia nainai ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda tiga kuria rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda ikaende sana Salimia Jackie Washira aliyokulia Kirinyaga County. Tokona tawana mwela wangu koninira mathina mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu kodoragwo na nawone ateniende jui hore deremirie nderi ciothe tumagogo nitaki ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda tiga kuria rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda ikaende sana okinya ngimenyera uguo tiga gwetigira ukinjira uria ubangite ona korwo no kuhenia ihenia tu iganire nainai
ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda kaende sana no nyambe kuhe mukana idukahe cia wendo haria nginyĩtio nĩ wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete ikuona atĩ ndĩ muoyo nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda kaende sana Choroga wa Dodori Ora iguatia Wewe nainai ciaku na toko ndikwenda good one akĩrĩ wega ratũkinyire wega nĩ thaa cigana nĩ thaa thita yakĩhĩtũkia ndagĩka nĩ 31 kucagũrĩte decision yaku ĩna Inooro FM cio tukinotana nijitagwo Jomo wa Nyathira tukisonga nayo hadi tamati uguo nĩguo kĩhana na maũndũ makĩhana rota ũguo gũkiuga tu ngĩcihandega thaa cia gũtigana rĩ nĩguo tũguo tũkĩrĩ hamwe niĩ nawe sindio nĩngĩra mũno tũkĩbonga nawe thengi mũno mũno gĩtũnjiricio original ndakuona na tũkĩhe mũndũ gwĩtwo Pastor Katiba pole by the way Pastor Katiba mũthenya ũrĩa yahũrire thimũ na njĩra nĩ matigĩtwo nĩ mami wao so Pastor Katiba pole sana kũrĩ we na nyũmba yanyu yothe Ngai amuhe umĩrĩru ndeke ĩno mũrakĩhĩtũkĩra maũndũ maritũ mũno makĩria gũtirĩ nduma Ngai tũna thutha na gũtirĩ tũngiuga tiga kuga atĩ ũguo nĩ mũgũnda wa Ngai agĩathaga kĩrĩa kĩamũkenia amapopo hapo ni chonjore Hello Inooro jambo Hello Inooro mwega ni thaĩ mũingĩ mũno makĩria yes Inooro gĩtagwo Jomo wa Nyathira niĩ gĩtagwo Jomo wa Nyathira one hu Jomo wa Nyathira tera rĩrĩ athuri makwaragia Gĩkũyũ makũrania atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu wa mũthaka ahĩtũkagĩra kũi thome wa ngĩa maigwo nĩ kuga thome wa ngĩa moiga atĩa arĩ kwacio mũmwĩtaga ũ angau nĩ gũthiaga ũguo rĩmwe na rĩmwe mũndũ akorĩrwo nĩ kaũndũ na tondũ ũyũ nĩ mũciĩ tũginotana Inooro FM mũciĩ wa kũnorana rĩ mũndũ ora nĩ kũrũngwo arũngagwo ĩtakĩmwĩre ũguo rĩu wamenya mũhiki mũthaka ahĩtũkagĩra thome wa ngĩa one hu asante sana baba yangu kirare thayu etidia wega sawa tũragira cira mũndũ nĩ kũrũngwo arũngagwo rĩrĩa we wĩna kaumenyo kĩmenyi mwe ndatũraga we wamenya kaũndũ rĩ ni ndarigwo rĩ
Twakirugana. Si ndio? Good one. Tukanorana. Halo Inoro. Jomo, Oyo nie. mambo vipi? Niko chonjo. Uko hapo kwa studio? Niko hapa ndani tena sana. Mimi niko tu hapa governor. Na kusikiza proper. Nashukuru. Na sina kaubaya kokote. Igwale. Ni ile tu kireke tukuthikiriria tu na ema. Akego. Na je menge ne dake mwiwe totally more. Usini fafaito. Odogwe to joroga wake huyo oi. Gakena. Na Kariuki wa Meturai. Yes. Joroge Paul kibao ine. Deda ni wa Matungulu we. Asio dana daigwa mokarabu mode. Wote wacha tukae hapa ndani ya Inoro tunoloke. Akirefiti. Chonjo. Asanta. Halo Inoro. Jambo. Igwale. Halo Inoro. Sawa. Yes. Hello Antonio. Yedi na viti. Ando bona anti. Shiti ara turatiganire. Beke. Ndi kwenda gutira ho he gukigio ni mundu. Iyo ko nene. Ndi kwenda undu ngeni. Ame amake na ile kuri ngone tenya. Ame jere ile. Antiere. Luka si mele imole. Oneho. Yes. Ehe. Aha. Aha. Mikoa kwa mojoni raisi. Kule Morara luje. One. Akira. One. Ayo masalio watu de kai. Thank you. Ayo dawa muia. Ole mawe de na mala de moro. Okay. Loleko. Wakando de mwa kole. Haya. Igwa sasa. Good one. Tigirite rowega rokuga tu. Halo Inoro. Jambo. Habari bwana. Niko salama. Niko shonjo. Napiga maeneo ya mbele. Solomon Kitonga. Bwana, naomba uundumie laini tu. Chukua zawadi alafu unachukua Ate what? Uundumie laini zote. Chukua moyo unachukua nyingine. Eule. Nasema. Moyo wa mwalimu Njonjo Njalo. Yes. Moyo ya kitambo sana ya kitambo nasema. Nasema ndena mwene. Ina mwene. Ndena mwene. Unaijua? Ndena mwene. Naibanga lero wangola weriro ndumaga we mwana yo unaibanga. Ukinitete hiyo njomo. Ai. Ndani sana. Kuambia mzee. Utafurahia. Nitafurahia bwana. Asante sana baba yangu. Ndio mashabiki wote wa Inoro. Asante. Kimelele. Kimelele Solomon Kitonga mama na wa mbele. Thank you. Thank you baba njomo tuendelee. Ndiraigua ruo ngoro ndari ndiraigua kwiruta muoyo ni kurumwo Facebook-ini ni sindichikie yaku na kundumira mbica ndari mwaũrĩtwo mũikeno-inĩ na kundumira ingĩ mweru mumĩkunĩkanĩtie na ndube ndarikaĩ we wakĩũmbire mũgũrũki mana ndũĩ ndarikaĩ we wakĩũmbire mũgũrũki mana ndũĩ sindichikio yaku ndari mĩrage tigage kũnuma nayo no rugarĩte ndari ũkamĩra nĩguo
goti waifu kuhuragira nguo ndari ugikaro ri mundu mutheru urugangira tuirio ndari no coro kanyua wa mandaso. CS Moses Kuria, asante sana. Ona korone ndachapire bibi na gisu ya nyondo heithagia gitio kiiganu tonyina watwana twaku uririkane ukihikia ndigathirange ndeteithagia na niĩ ndari nĩ kũngora ndĩ fureshi ndiũĩ kũrĩ hĩndĩ ũkanyira bĩhithio kamanga mange ndiũĩ kũrĩ hĩndĩ ũkanyira bĩhithio kamanga mange saidi chikioya kudari mirage tingange kunuma nayo norugarĩte ndari ũkamĩra nĩ goti waifu kuhũragĩra nguo ndari ũgĩikaro rĩ mũndũ mũtheru ũrugagĩra tuirio ndari no coro kanyua wa mandaso. Maina two bros Eija Mũturi wa Anko Properties Limited. Wero-inĩ wa wendo rĩ hinya ndari yakwa kũmĩtiria magerio maingĩ makwa ngoma ndari yakwa kũmĩtiria ona niĩ ndirĩ tongi mũno ndingĩaga mũndũ ũngĩ nyũmba ĩtĩo ngũheaga ndari ngitĩre mũciĩ ndũkore ũngĩthuana niĩ thue ndari kĩhiko gitũ no kũma gĩthuana niĩ thue ndari kĩhiko gitũ no kũma saidi chikioya kudari mirage tingage kunuma nayo norugarĩte ndari ũkamĩra nĩ goti waifu ũhũragĩra nguo ndari ũgĩikaro rĩ mũndũ mũtheru ũrugagĩra tuirio ndari no coro kanyua wa mandaso. Iragu wa Mwangaza Insurance wanyonera Samburu mũgeithie mũno. Ona korwo no gũkĩũmbana nĩ wega ndari ũgacagũra ũndũ mũgima ũrĩ mĩtugo na menya wendo nĩ kũiyĩrwo no ti kũrora biga ndari na mĩtugo na ta ya mwana na ti kũrora cura ndari na mĩtugo na ta ya mwana nĩ wahĩtĩria mũno ndari no ningĩ nĩ ndagĩkuoera nĩ wahĩtĩria mũno ndari no ningĩ nĩ ndagĩkuoera saidi chikioya kudari mirage tingage kunuma nayo norugarĩte ndari ũkamĩra nĩ goti waifu kũhũragĩra nguo ndari ũgĩikaro rĩ mũndũ mũtheru ũrugagĩra tuirio ndari no coro kanyua wa mandaso. Ũrĩithi wa Kwĩrũ Studio 56 Salimia Waweru Gatugi Ali Sante ekelea keyboard baba shot wawaya fufufu gwĩcũtha rũtikereruo mũgũnda wakora mwarĩ wa maitũ wambagĩrĩria na rũtere na mũgiti ndakĩagaga rũharo menyage ũguo iwacogotha thĩ nĩ kwĩgũthĩra watuĩkire wanyina na ndumaĩ ũgĩtuĩka ndũgakinya tene na cukuru mũtirĩ thitima ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ ningĩ kwanyu kekwagĩire arimũ overtime na ciari matirĩ mamenyithio irikana wĩ bomu ya mbere na mĩake na rũgendo noru mũrutwo arĩkũ wa mũirĩtu ũinũkaga ũtukũ thaa ithatũ na twagwĩtia riboti bomu ya mũrutani ũthiũragio ũhoro ta kĩbĩri ũhora ndũmataga ta iria menya ũthiaga ta rũhuho
Utiga wona na kia kambu iyo tuhenagia tenu haimwihera na twatwiria tukona yera ririo rutaga ni kuingaingira miciene wakawa mbere kwari mwihokoi ati wahota gugithoma Kinyona baba kendia ciaci twina kiambiriria kwendia gitaro wicokere migunda thiko ici timionekie iragota nduma cia mwanake Irono gikira kuonjerie na tuguru turi kuiba masa kariki giki wona njira-ini tondu guthii ugithuraga mata ingi atiri Kairia ciothe irakuiria ngoro na no iria tutuire turiaga Kairiga mokiaremire na ndore watwira Kairiga mokiaremire na ndore watwira Twatura turiaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Twatura turiaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ Kairiga mokiaremire na ndore watwĩra Kairiga mokiaremire na ndore watwĩra Twatura tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Twatura tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ Ayeya Asusa Mokiaremire na ndore watwĩra Twatura tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Twatura tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ Wega, thank you so much. A good one, Iguali. Mono tuko tusikithia Bosco sahu. Nitamwitia Bosco hapa na atachangamuka na yeye. Acha tu. Igua sasa. Vavita, tukideka ni mirongo ina na mugwaja. Uguri kuni ati thaa mugwanja itigitie ndagika oro 13 peke yake. Iguali. Yes, hello Inara. Jambo. Modo agai.
ngera mugu Ndi na thayo mwingi muno. Chiwo ni gutukwenda. Aha. Ucio ni Arturo kuma Bukia. Okay. No niere. Itie karwebo. Itie favorite. Ndio thakira mwihogoro wewe na igosi. Wade media. No problem. Thank you very much. Hello Inoro. Hai, jambo. Jambo. Mambo bwana. Niko fiti baba yangu. Kuna mnikitonga. Sanjira leli. Ana rumbo nero kuoneka. Jira rumoro liko. Rulwa mwalimu wa Njonji wa Njaro, Mwelero. Jojo aja. Mwelero. Pangala na mweliro. Kinyaga we mwali oyo. Tena mwele ole awo meregeze na sanjira kala ni kuoneka. Na kutafutia sai. So mukoro ambia wote niko ndani Solomon Kitongae. Asante sana. Ni kwa baba wetu. Haya. Halina. Jomwanya zira. Oyo nie. Ocio maikonde gwa kada waru. Kuma barabara ine rungu rwa muti. Yes. Beure. Hey. Njiguire Bosco ekiuga ngemi. Onehu. Aikira guo ndwamenya rwimbo kuinaga rwa ngemi. Onehu. Nawe kakino ngemi wega. Yes. Rĩu mabosco marĩa mangĩona mo marĩ o niĩ no mararangira itũra onehu rĩu mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo nĩ akirĩte mũno aciaria Mũkũrinũ Mũrĩithi Chema na mũndũ ũgwĩtwo Ruce wa Ciana yes Mwangi Njogo na Macikarabu nĩ ndĩmũiguire onehu na Simon Maina Baba Koi Kabore Danielo na mũndũ ũgwĩtwo Justin Mwenda na Njoroge Mtetesi nĩ moke oke tũkorwo twĩ hamwe haha kwa haha atirĩ ndũngĩ na YouTube-inĩ no maikondegwa. Thank you baba yangu. Hello Inoro. Hello. Jambo. Jambo mingi sana. Niambie baba yangu. Mimi niko poa kabisa. Uko nani? Yes. Hello. Nakusikia baba yangu. Okay, mimi naitwa Anthony. Okay, hole tafadhali. Yoka nini? Kwa Saimo. Hello. Atilo? Sikuka nini? Wamo Saimo. Sikuka nini sasa. Thank you. Okay. Kwa idhaa tunasikiza kabisa. Wewe tia kwĩrĩrwo na Jojo wa Njaro itikira tu na gĩtĩo kĩnene mũno gũthakĩre ndĩti ya mbere wendo naguo nĩ mũgeria roda ohithanagia mũndũ na gĩkĩkĩ agũtonyire ũgĩciria no twendane roda ndũraga njũragia ũkiuma naku yakaĩrĩ ũtũrĩte ũhũragĩra thimũ ũgathaithaga tũtuonane ũkandĩkaga SMS nyingĩ cia mapenzi macũngĩrĩro ngĩhũtha ngoro thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ndĩũragia we nĩkĩ wameneire mwendwa nĩyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere no kiumĩria wajĩrĩte
yo